Minister wa Githomo Dr. Fred Matiang'i manyitanire na murunawe wa ugima wa mwiri Kiliofa Mailu mauma mwena wao wote kaunti-ini ya Makueni mihango-ini ya guthurima ukinyanĩria wa kigerio gĩa KCPE. Ota mwaka muthiru kigerio gĩkĩ kĩigĩtwo rungu rwa ũgitĩri munene mathandũkũ-inĩ 419 guothe bũrũri-inĩ marĩa maigĩtwo wabici-inĩ cia nini ya makamishna sub-county-inĩ itiganĩte. Will see yourselves that we have made even more changes in the manner in which we are delivering the exam this year. Makiria mao kigerio gĩkĩ gĩgakorwo gĩkĩrorwo na kinyi na ona njĩra ĩrĩa maumĩrĩra makarekererio nĩ ngũrani makiria. And you will see even more changes when it comes to the way we are going to process the results, because we are interested in greater accuracy and greater credibility in the way in which we assess our students. Akiendithĩria arutwo gwĩka wega kigerio-inĩ gĩkĩ nĩ aririkanĩtie arutwo mũbango wa thirikari wa gũtigĩrĩra othe nĩ mathiĩ na mbere na mathomo ma cukuru ya secondary hatarĩ na marĩhi. No, you are here at a historic time because you are going to be the first crop of our students who are going to begin Form 1 under the free secondary education framework. So when you go to Form 1 next year in January, your parents will not have to struggle as much as they have struggled in the past for your brothers and sisters who have been going to school. Mwandiki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Belio Kipsang arĩ kaunti-inĩ ya Naikuru augĩte atĩ mĩhang'o ĩno no ĩgũthiĩ na mbere gũkinyanĩria ũnyitanĩri na ministry ngũrani thirikari-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra maũndũ mothe nĩ makinyanĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Working as one in government, delivering as one in government, you'll see most of us, both cabinet secretaries and principal secretaries, getting involved in this exercise because, as the president mentioned yesterday, that this is the most important exercise in the lives of our children. Mũrũgamĩrĩri munene wa kanjũ ya igerio bũrũri-inĩ Professor George Magoha arĩ mĩhang'o-inĩ o ta ĩno nĩ ekĩrĩte mũkonde atĩ kigerio gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩirie guothe bũrũri-inĩ hatarĩ na mĩhĩnga o yothe. The government has bought for NEC 20 machines, OMR machines, that are going to mark these examination scripts this year at the cost of over 100 million shillings. Ũmũthĩ arutwo aya maikarire kigerio kĩa mathomo ma mathabu na gĩthũngũ na rũciũ mũthenya wa kerĩ magaikarĩra gĩthweri na science mbere ya gũtiriha na social studies mũthenya wa kana kiumia gĩkĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.